Nikiha na maithori igumire nyumba imwe itura-ini ria Gatanga kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mwana wa ukuru wa mwaka umwe kuhira nyumba-ini yao hwai wa ira. Kuringana na nyina wa mwana Ulise Wanjiru ugite araigirire mucuma mutungi-ini na thutha ucio karahitwo ni toro akiongithia mwana wake undu ruracungirie nyumba ino kunyita mwaki. Gatwo kumongithia ndio ria tetrekire yakoria ni komire ndio ndiramukire ndonde mwa be hau mwana odo ona ikiragerie te kana tetikira hote kumutwara. Peter Njoroge ni guko wa mwana ucio ni anataririo ria maronire ni nembe cia mwaki nyumba-ini no marahanyuka kugeria kuhoria no mwaki urakorwo githerema na njira nene na gucungiria hathara makiri ma mbeca. Thutha wa uguo riu niguo turakionire mwana ni ahea urigire irahea thio irahea mayukiri na mabati na nyumba iragitiro. Joseph Kamejura ni muthuri wa itura rini acakaite gikuo kia mwana uyu akiuga aciari mwana uyu ni andu anini na ni mabatie kunyitirirwo niguo mahote gucokerera muturire wao kuona gutiri kindu na kimwe marahotire kuhonokia. Riu ni tukuria nginya county government mundu wothe mwendi wega muke tuke tunyitanire ciana ici na angalau tumathondekere handu ha guikara. Makiria mugonero thirikari ya kaunti ya Murang'a kurehe utungata wa ngari cia kuhoria mwaki hakuhi na muingi niguo kugiriria hathara nene iria icungagirirwo ni miaki. Handu-ini ha Kameme TV nie njitagwo Ngugi wa Gatua.